Thengio na nĩ ngatho ũkĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩgumo gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na thibitarĩ ũyũ rĩu nĩ ũkwĩyongerera harĩ thibitarĩ cia mũingĩ kana cia thirikari ya kaunti ya Murang'a iria irĩkoragwo ikĩheana ũtungata wa gũthambio thakame ũrĩa ũĩkaine ta dialysis. Ona njĩra nguhĩ ngwenda kũnyitanĩra na mũnini wa gavana wa kaunti ĩno ya Murang'a nĩwe Mũrũmunania, hihi facility ĩno kana ũtungata ũyũ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũingĩ mũno na njĩra ĩrĩkũ? Thengio mũno, marĩtwa nĩ Stephen Mũrũmunania, nĩ niĩ mũnini wa gavana kaunti ĩno ya Murang'a, na tũnyitanĩire na partners amwe aitũ megwĩtwo Benacare nĩ tũrahingũra a dialysis center haha thibitarĩ-inĩ wa level 4 ũyũ wa sub county wa Kĩgumo. Na ĩno nĩ facility ya kerĩ ya thirikari thĩinĩ wa Murang'a ĩraheana dialysis. Tondũ ya mbere nĩ Murang'a level 5, tondũ andũ arĩa othe thĩinĩ wa Murang'a mũndũ abatara ũtungata ũyũ wa gũthambio thakame othe marathiaga Murang'a level 5, na rĩngĩ kana magathiĩ private kana magathiĩ nja wa county. No through kũnyitanĩra na partner witũ ũgwĩtwo Benacare nĩ tũhotete kũrehe macini 10 haha mwena wa Kĩgumo nĩgetha tũheane gũthambia thakame kwĩ patients at least 30 thĩinĩ wa oro wiki. Ũguo nĩ kuga mũndũ wothe wĩ Kĩgumo na ũrĩa wothe ũgũkorwo akuhĩrĩirie sub county ici tũkuhĩrĩirie ta rĩu Kandara, Kangema no mahote gũka kũgĩra services ciao haha mwena ũyũ wa Kĩgumo. Yes. Na hihi ũrĩkĩrĩria onaguo wa thibitarĩ ĩno nĩ ũroneka wĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩra naguo ũkinyĩte ha maybe? Thibitarĩ already the facility nĩ ndĩku, thibitarĩ ũyũ mũrako nĩ ndĩku, mwako nĩ mũrĩku. Kĩrĩa gĩtigarĩte hanini no equipment iria ciagĩrĩirwo nĩ gũka thĩinĩ wa thibitarĩ, no nĩ ngwenda gũkĩririkania mũikari wa Murang'a nĩ atĩ ĩno yarĩ project ya national government, na koguo ona kũrĩka kwa macini icio ciagĩrĩirwo nĩ kuma gwĩ thirikari nene. Ithuĩ twĩ ta county twĩrĩndĩ kwamũkĩra facility, twĩrĩndĩ kwamũkĩra equipment, na koguo kĩrĩa thaa ici kĩrĩa tũreka nĩ kũheana motungata marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ta county. Tondũ haha no kũririkana oho nĩ twĩkĩrĩte facility ya telemedicine oro haha Kĩgumo, koguo no tũrathiĩ na mbere na kuona andũ arĩa mena chronic illnesses nao matige gũthiĩ Murang'a nao mokage rĩu haha. Rĩu kuongerera dialysis center ĩno nĩ tũrahope atĩ Kĩgumo nĩ gũkorwo rĩu ikĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wa mũico, hihi arĩa me rungu rwa kandi ya kang'atakia nĩ marĩkoragwo makĩamũkĩra ũtungata ta ũyũ wa dialysis? Andũ arĩa othe me ũtungata-inĩ wa kang'atakia nĩ megũkorwo me covered na ũhoro wĩgiĩ gũthambio thakame, na ona arĩa thaa ici mekũregister mũbango-inĩ wa SHIF onao nĩ megũkorwo magĩtuĩka covered. Tondũ ta thaa ici tũraria na inyuĩ already dialysis center already ina patients 3 arĩa mathambĩtio thakame kĩroko gĩkĩ, na acio already nĩ matuĩkĩte covered na insurance ya SHIF. Rĩu koguo mũndũ wothe nĩ ekũhota gũka gwĩka ũguo na nĩgetha ahote kwamũkĩra ũtungata ũcio. Njĩtĩkĩria ndĩkĩrĩrie na ũrĩa arĩa anyitĩte thĩinĩ wa ũtungata ũyũ kuhĩrĩria haha gũkũ nĩko Inooro TV, Inooro mĩaraho, wanjĩtie na marĩtwa maku na ũrĩa mũnyitanĩire hihi na thirikari ya kaunti ya Murang'a gũkinyanĩria ũhoro ũyũ. Thengio mũno. Niĩ ndĩ mũruti wa wĩra ũmwe wa county government ya Murang'a, ndĩtagwo Dr. James Kahũra, na ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ specialist wa maũndũ makoniĩ higo. Na project ĩno tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na kambuni ĩtagwo Benacare, na nĩ ngwĩta mũnene wa Benacare arie tu. Just come. Ona njĩra nguhĩ. Na njĩra nguhĩ. Asante. In Swahili or in English? Okay. Asante sana. Nimefurahia sana kuwa hapa leo. Tumekuwa tukifanya this project na the county government of Murang'a wametupatia a lot of support, and sasa tumeleta dialysis services hapa kwa county na tuko funded by Boringa Inglaheim. Wamekuwa very good partners for us, na after tumelaunch hub tunataka sasa kuleta mobile trucks zitaingia kwa community na kuleta dialysis services closer to the people. Nimefurahia sana kuwa hapa leo. Asante. Nĩ ngatho na nĩ waigua ona no kũrĩkoragwo no ũtungata wa gũthiĩ matũũra-inĩ harĩ ũtungata ũyũ wa gũthambia arwaru a higo thakame. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya kũhingũra ũtungata ũyũ no ĩrathiĩ na mbere, na ona gavana wa kaunti ĩno ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata nĩ aratanywo gũkorwo agĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ kuma gũkũ Kĩgumo ngũcokerie mwaro mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.